muoye ate mutumia uyu kwaria ma financially otogo muhoi agweta mutumia uyu ni acokire thi ithe mutikomenya oguo twina maundu meri manene muvia witu umuthi no ona ngikorwo wa Joshua na kuhinyiriria gwake ni aranjirite karango igongona ria kwaria ngatho ritingirika itarugite kindu turianire na arata akwa na nikyo mukuona mwena uria nikubangitwo irio nigetha turianire tondu haria hari na kurianira ni hakoragwo na ngwataniro na ta undu umwe wa kuga mwathani ni amwikiire wa Joshua raugite arikia gucokeria Ngai ngatho ni tukurumanira kiria kinini mwathani amuhete na family yake iri ta njira imwe ya kumwira ni wega oni kwenda kumwihoya atakwa tukiuga tha ici twambiririe kurugama haria o mundu ekirirwo kiria ena kio kinini na andu ayothe me haha igongona riri ni rigucererwo muno ngwendaga kumwihoya tondu hari undu ukiraga uri ungi twambe tutigane na irio tha ici twambe turute igongona riria riturehire guku undu wa keri tunyitirire mutumia uyu ahote gucokia wira wake kuria Gikomba ete kurefeka wa Gikomba tondu kuu nikuo aturite arutite wira endera menya andu a Gikomba guku ni aingi andu a Gikomba me guku andu a Gikomba ni mokire mwekuo ndirake maigua mwekuo andu a Gikomba wow o twenda kumwira ati kuma muthenya wa rucio mandi tondu watha cia Ngai mutumia uyu ni agucoka Gikomba ondu Ngai witu okaga kuriha nginya kiria gitu kiorire muthenya wa umuthi no njage maundu maingi na ndirenda kwaria muno no nikwendaga kwihoya arata akwa tunyitirire mutumia uyu na tondu muvia ithuothe ni tuiguithanire twambe tutigane na irio tunyitirire mutumia uyu ngwenda kwamba kumunengera Mike tutaneka undu ona umwe abe eri andu aya ni wega na mwira inyuothe ni wega riu tucoke tumunyitirire na indo citu guku murata wakwa ndagitari Reverend Sami Samuel kuria bingi muno marerutire gutuika ageni agitio nigetha tutigirire mutumia uyu ni arugamia ringi o Joshua kiria kwenda gukwira wega waku Ngai ni agutuma wega ucio wanekira andu aingi muthenya wa umuthi Ngai arotua muthenya waku wa kurihwo na ni kwenda kumuthaitha arata akwa andu milioni imwe mangigana makwenda gutua mundu wa omwe millionaire o mundu arute ciringi mundu umwe witu angeinuka ari millionaire umuthi magana maku meri magana maku matano tungibahe mutumia uyu rucio ni mukona erugametie na wira wake wi mwega ani kwenda gucokeria ngatho ni tondu wa guka wi smart ndaugire ndikahana thina uria ndiragerera ani kwenda kwira andu aitu toginya atutinde ugitiga ngwire eteka ati nigetha andu makuiguire ni wi smart ekana ijiguo na ngwire wangu ririria wari na mbeca niwe kuhumbaga thoni hindi iria mbeca cia thirathira no nikio gwokire bathi we wamenyorokia na bathi andu makauga mundu ucio ki ewe wi smart ora mutumia wi smart uguo niguo muturire waku kuhana kuma umuthi na we india turacoka ringi I have been there nithiite bururi ucio maita matatu na ti bururi uthiagwo icera ni bururi moru by the way ni tondu wa mentality handu kurwara ona aria ucemanagia nao barabara ona gatari warwaru ani kimonaga mundu wothe akiuma India he kiundu keba kumugutha ona ni kwenda gucokeria mutumia uyu ngatho muno gwitwo nyina wa Maina gutire wira muritu ukoragwo kuo ta wira wa caregiver hindi iria watwara mundu India wa Maina no mwire uyu atanaingira thieta mundu uria usainaga ni caregiver
fact ungikinya India ndungitikirio kuingira aiko ngathie guthondekwo utari na caregiver ona ungithie we wika ukinyio ro hau ndungitikirio gutonya bururi utari na mundu uria ukunyitite guoko tondu uyu no yo ri China auga riu ni ndetikira thimu muthinge uyu ni ndetikira ikai uguo Ngai witũ arokũrathima wa maina nĩ tondũ wa ũrĩa nyitĩrĩire wa Joshua maita merĩ ukamũtwara India maita merĩ. May God bless you. Oi moko na igũrũ muge arathimwo wena na gĩtĩo kĩnene wa Joshua ũgeithia andũ aya na nĩngũcoka ndĩmahe namba yaku ya thimũ mũthĩ tũgũkũnyitĩrĩra ithuothe na nĩkĩo ona nĩ njũkire tene tũkũnyitĩrĩre niĩ no nyende rũciũ ngacemania nawe na gũkũ jamu-inĩ ngũhũrĩra ho niĩ ũnjĩre ndathiĩ Gĩkomba tondũ Ngai nĩ arĩhaga ũtumia nĩ mũmũĩ na ndarĩ ahoia nĩ mũndũ ũĩ wĩra na nĩ mũndũ ũrũgamaga na ithuĩ Ngai arogũtũria mũno geithia andũ aya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mũrĩgi inyuothe ona niĩ ndĩ mwega makĩria Kristo wa Ngai nĩ anjikarĩtie na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo ona inyuĩ andũ a online nĩ ndamũgeithia na Ngai wa muoyo amũrathime. Nĩ njũkire gĩikaro gĩkĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anjĩkĩte. Nĩ gwĩciria nĩ ngũthoma kaũndũ kanini nyume na kaũndũ ingĩthoma tondũ andũ aingĩ matirerewa ndĩroka gũcokia ngatho cia mũthemba ũrĩkũ na nyina maina no ũthome kana boni ndĩrenda kũmwĩra inyuothe andũ a online na arĩa mũkire gĩtũmi gĩa gũka gũcokia ngatho tondũ niĩ nĩ ndĩraigua ndĩna ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anjĩkĩte. Ciugo ciakwa reke cithomwo nĩgetha mwerewa nĩkĩ kana thabarĩ ĩrĩa yothe thiĩte na ũrĩa kumagia mĩaka almost 7 years rũgendo rũu ũrĩa ndwaranĩte naruo na Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima. Ndamũgeithia inyuothe njĩtagwo Boni na nĩ ngũthoma rũgano rũrũ ciugo ici ciakwa no nĩ cia Rebeka. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gĩkeno nĩ mũthĩ wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko make. Nĩ nyonete guoko kwa Ngai gũkĩhonia thutha wa rũgendo rwa mĩaka 7 rũiyũirwo nĩ ruo, mĩtangĩko na moritũ ma mwĩrĩ, ngoro ona meciria nĩ ũndũ wa ndwari ĩrĩa ĩthumbũrĩte gwa kahinda. Mwaka-inĩ wa 2015 nĩ ndaiguire mwĩrĩ wakwa wathumbũra mũno na ngĩetha ũteithio thibitarĩ-inĩ wa MP SHA. Ũũ nĩ thutha wa kũrigitwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte ta St John Githurai, Guru Nanak, Outspan, Mathari ya Nyĩrĩ, Kenyatta na thĩna ndwonekaga. Dr. Kanyi wa MP SHA agĩthima na thutha wa kũruta ithimi gũgĩtuĩka no nginya ingĩthĩnjwo njĩra ya kĩoro nĩyo twĩtaga na gĩthũngũ rectum. Ĩyo nĩyo yarĩ operation ya mbere na thutha wa gũthĩnjwo mwĩrĩ wathirio na mbere na gũthumbũra. Ngĩthiĩ thibitarĩ ya Avenue Hospital kũrĩa ndagĩtarĩ makorire ndĩna growth kĩongo na ngĩthĩnjwo kĩongo. Thutha wa operation ya kĩongo ngĩigua ruo mũno nda na ngĩcoka o rĩngĩ kwĩ Dr. Kanyi wa MP SHA kũrĩa ndathĩnjirwo mara na ngĩrutwo appendix nĩyo twĩtaga kaigangio. Mwaka-inĩ wa 2017 nĩrĩo ndatwarirwo nĩ mũrata wakwa thibitarĩ-inĩ wa Aga Khan kũrĩ ndagĩtarĩ wa atumia wĩtagwo Khadija Wafa tondũ nĩ ndaigua ruo mũno na ngableed excess na ndathimwo ngĩkorwo ndĩna fibroids ciakũrĩte nyũngũ-inĩ ya mwana na ciarĩ irutwo ona njĩra ĩyo ya gũthĩnjwo. Nacio ciarutĩirwo thibitarĩ-inĩ wa Family Care Lang'ata. Ona thutha wa macio mothe mũrimũ no wathire na mbere na kũhatĩrĩria. Ndiakuire ngoro ngĩthiĩ kwĩ Dr. Thagana, ũcio nĩ private consultant, agĩthima rĩngĩ na akiona nyũngũ yakwa ya mwana nĩ nene makĩria na gũgĩtuĩka no nginya ĩngĩrutwo. Gwakinya mwaka-inĩ wa 2018 nĩ ndahũthĩrĩte gũgĩkinya mwaka wa 2018
nĩ ndahũthĩrĩte mbeca ciakwa ta mirioni 5 na ndwari ĩno na nginya wĩra wakwa wa gĩkomba ũkahatĩrĩrĩka. Mwaka ũcio wa 2019 Ngai akĩhũthĩra mũrata wĩtagwo Boni, arĩ producer wa TV Mount Kenya, na nĩ niĩ nũgamĩte mbere yanyu haha, na thutha wa kũigua ũrĩa ndanyamarĩte akĩnyita guoko tũgĩthiĩ HGC Center kũrĩa Nairobi hakuhĩ na MP Shah Hospital kũrĩ ndagĩtarĩ wa India wĩtagwo Senior Shidra PS, na okaga clinic o mweri rita rĩmwe Kenya. Mbere ĩyo ona gũtirĩ hĩndĩ okaga, ũngĩabatĩrĩrio gũthiĩ gũthondekwo wathiaga India. Thutha wa gũteithio na ithimi nĩ Dr. James Jenga wa kũu HGC Center Nairobi, thĩna wa mũrimũ wakwa ũkĩmenyeka. Nyũngũ ya mwana nĩ yarĩ na growth, na growth ĩyo nĩ yagĩte cancer ĩrĩa yarĩ stage 1, na gũgĩtuĩka nĩ ngũthiĩ kũrutwo nyũngũ yothe thibitarĩ-inĩ wa HGC kũrĩa Bangalore, India. Rungu rwa ndagĩtarĩ ũcio mũnene wĩtagwo Rani AJ, na nĩwe wamũthĩnjire. Ihinda rĩu nĩ ndoire mweke wa gwĩka harambĩ ngĩũka kũrĩ inyuĩ o gĩikaro gĩkĩ tũrĩ, na mũkĩhũthĩra mbeca ngĩhota gũthiĩ India nyumagarĩtio nĩ Miriam nyina wa Maina ũyũ wĩ haha, ũrĩa wandungatire kwa ihinda rĩa mweri ũmwe, na nĩagũtũkũma chance agĩtũhe karũgano kanini ka thabarĩ ĩyo ũrĩa hana. Ndacoka Kenya kuma India, Ngai nĩathire na mbere na kũhonia ngĩnyuaga ndawa, no kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka wa 2021 ngĩambĩrĩria kũigua ruo rĩngĩ, na ndathimwo ngĩoneka rũtumo rwa mwena wa ũmotho nĩ rwagĩaga na mahira, na gũgatũma kũgũrũ kwa ũmotho kũimbe, na thũngĩ ya mathugumo nĩyo twĩtaga bladder ĩgaikũrũka. Dr. Rani akĩandĩka marũa njoke India thabarĩ ya kerĩ thibitarĩ-inĩ wa Apollo o kũu Bangalore, India. Ngĩcoka o rĩngĩ kũrĩ inyuĩ na mũkĩhũthĩra mbeca cia rũgendo na thibitarĩ na mwĩrutĩri mũnene wanyu. Ũmũthĩ ndoka gũcokia ngatho kwĩ Ngai ona kũrĩ inyuĩ, na ndute ũira atĩ rĩu ndĩ mũhonu, kuona rĩu ndĩranyua ndawa 4 handũ ha ndawa 35 o mũthenya. Rĩu cancer cells cirĩ 90%. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ya ma. So nĩramenya twĩretu karũgendo kau hanini. Mwathani arogocwo mũrĩega thĩinĩ wa Jesũ. Njĩtagwo nyina wa Maina kana Mariam. Niĩ ndingĩhota kwaria mũno, niĩ ndĩ andũ arĩa makoragwo me emotional, ndambĩrĩria gwĩciria maũndũ marĩa hihi mũndũ agereire, no nĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ekaga na Ngai nĩ ahonanagia, nĩ tondũ twambĩrĩirie thabarĩ 2019 na Ngai nĩ atwĩkĩire maũndũ manene. Mwathani arogocwo. Twathiaga tũgakora andũ angĩ kũu Kenyans, angĩ magakuithia andũ ao, na ithuĩ tũrĩ oho, na Ngai akahonia ndungata yake Rebeka. Mwathani arogocwo. Nĩ twagereire maũndũ maritũ o toguo Karangũiga, nĩ tondũ nĩ thabarĩ ĩkoragwo ĩna thĩna mũingĩ na mũnene mũno, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ na mũrwaru, we nĩwe ũkoragwo wĩna mũrwaru ũcio athiĩ thieta, we wĩ hau, operation ciothe igekwo wĩ hau ũkĩonaga. Koguo Ngai no atwĩkĩte maũndũ mega na maũndũ manene, na tondũ nĩ twĩtĩkĩtie Ngai nĩ ahonanĩtie na nĩ ekĩte ũndũ mwega. Ngai nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. No njokerie ngatho Ngai nĩ tondũ wa gũtũtongoria, na ngĩcokeria Ngai ngatho no njokerie mũthuri wakwa ngatho nĩ tondũ arĩ gĩikaro gĩkĩ, nĩ tondũ kumagara ũgathi mweri mũgima
wena muciĩ wena ciana na agagwĩtĩkĩria na ũyũ tu nĩ mũrata wakwa na agetĩkĩra tu ona niĩ tumagare nĩgetha thiĩ ngamũnyitĩrĩre. Mwathani arogocwo. Twĩrĩtwo nĩ maandĩko teithanagiai mũndũ na ũrĩa ũngĩ maũndũ marĩa mothe marĩ mũhinyagĩrĩria. Reke ciugo icio tũigane tondũ Ngai nĩekĩte wega, nĩahonetie mwarĩ ithe witũ, na mũndũ wothe ũngĩgakorwo ehatĩka-inĩ akorwo etĩkĩtie Ngai nĩahonanagia tondũ Ngai nĩ mwega. Ngai atũrathime. Mam, ndakwĩrire